Origi tukamunyita ogeni muno thiini wa tabarira ya Kimuri ceceni ya Inooro TV muthenya wa muthi tukiariria undu wigie thendi kana mbeca. Tutagwa shekeri. Njohoro. Shekeri. Njohoro na Ngombo. Njohoro na Ngombo. Na twina Peter Kariuki kuma Kimisitu Sako. Ona twita ku tukionange. Ino wega ona ningi tugicere tuone uria mwika maya. Karibuni sana. Tuwita hindiki. Na ningi Idris kama una urige tugeithiria tongoria umere. Tutirigite guguka kuona ngo uria kurageria na mbere. Karibu sana. Hena Idris hari mundu uretwo garanta. Itondu no wega. Maundu mere hiyo kitwira kuma bengi. Hena garanta na hena the contract. Agreement ino ndirekira kiroreri. Ni mwiraga mundu ni kuga atia ni mumuyaga time tondu maiko ndeciria atiriri wati kuheo kero atiriri ona ngino uheo kiumia ndio na wethe wakiri kana ki wiru implication ya gwikira sai na mbeca ici ni atia erero taru akoronta kwina hindi interest ikinyaga ngaiga cenjia kwina maruni atene marikoragwo hari mauruni maria maheanagwo tondu jo inyu muri mfengi mukiri na mburera yanyu ri mundu ucio murahe mbeca ni akoragwo akimenya ni contract iri kwina sign akiambiririe na mundu urakomba mbeca he contract yo maheagwo na he form iria mundu abaka ihuria form na iko na information nyingi muno na waihuria form yo ni application na ku apply loan tikuga no aheo ucoka form ya yo katukara maundu ma turarora twakiuragia cire turarora turakiuria riu wona runi rwa approve kaheo riu letter of offer etofa itwaragwo nginya kwi wakiri na mundu niwe witwaragira indu tutwaraga na twira mundu atiriri ona form yo okondo understand ira wakiri waku ako offer letter aguthomere ona form yo ya loan mundu heago aihurio hindi yo ungenda gukua ntu na mundu agathi nayo ugacoka gathi gathomerwo ni mundu uka understand ugacoka ugacokia thina tukoragwo naguo munene ni atu andu ta Kenya makona ihenya ringi muno mundu akwiraga hau ntie kuja horo aguthoma njira kwenda thi kwi wakiri agathekera wakiri hura stamp hau na usainire nginya bidabit icio wakiri akagira kwe muthomithia ndo ne broti uragura ka ne ro ni uroya riu ni tuge atire kuringana becire mundu ara tuge kwa muhiano ta pay slip no kubatara nginya guthi kwa wakiri ni wagire no guthi kwa wakiri to ndeka mwisho ri roni ni roni ka ne pay slip ka ne rwa biashara ka ne rwa kugura ng'ombe ka ne rwa cukuru roni ni roni na contract law of contract ni applyaga andu haha so ni njiraga andu ni wagirwo ni guthoma form yo na contract yo ohote ku understand kana kumenya maundu maria mandikitwo hau to thina uria munene ni ati andu matithomaga na wakinya ni hindi ya kuremwo ni kuriha loan ri mwathi goti-ini niguo mundu athomagirwo akagwa ndirari kana handu hau ndionire handu hau nginya mundu akionagio ni jaji akorio sigine ceno ni kiara kiu ni giakwa no ndari kana handu hariku hau ko ne gandu magathoma na ntira mundu atire ungikorwo ndu iguthoma wethe mundu wiguthoma aguthomere form yo na ko akwere uria irauga no uthi nginya kwa wakiri ucio aragusainira ucio nagio ni gutariria koguo andu makoma mahetwo window ya guthi kuhota ku understand kile kiandikitwo form ni kada mwane nene kada mwane nini imo ciandikagwo cinini gucote kuiganira iratathi rimwe tondu ningi cungi kiambire ukiandika uri kuaga fuku so andu makomplana tuna batu tunini no ti mundu wothe oga ukiona ko bari ti kuiguirwo tha ne bengi acha ni biashara tondu ari ndeka mwisho ri no ari kanjugire mbeca citi cia bengi ni cia mundu deposit o kadenda akubea kadi deposit ni mundu uria uigire mbeca a save mbeca ciake ndekere go account-ini ndakenda kumenya mbeca cia kombithirio wa Kamau ka Njoroge kana Miri we arenda mbeca ciake thicio arenda koguo mundu kwa kuriha ri ni kuonania uriria agoka gutia kona mbeca uria muthuri akugite na kiona nginya bengi na cio gitengerania na andu makuriha mbeca coke kwi mwena wa garanta ri akwa April purpose ithatu uria muthuri augire ya mbere ni kuga ni we mundu ucio purpose ya garanta na ha ni wega andu muno mathikiririe ati wa mbere ni kuga ni we mundu ucio na mundu ucio mbeca icio heo eno hoti wa kuriha koguo angikorwo uragicaina ukimenyaga ndore no hoti no gagikira kiarari no nari mutharaba no akigire haha namba 2 ni kuga atiriri mundu uyu tundi muwiri angiremwo ni kuriha ri tutukiuga ni kurega mundu arega twamba kuga ni kuremwo aremwo ni wa kumenya kana ni kurega ni ngariheana information na nginya nyona ni kuria ari na ndimurute kuria ari ona kono kwa mutumia magera gotu wa gatatu ni ati maundu mothe mangirema ni ngariha
no utahwo garanta ni atahagwo ne bengi matahagwo Garanta. ni matahagwo tondu wekira signature hau ri endu akiwa no take responsibility no ka muira ukinyereirwo gutahwo ri no mwaka uri ukunete mbeca approve beyond reasonable doubt ati ni agera njira ciothe na mbeca icio tingirihika na riu tugi ati tigani no ukuire ri insurance ni ukiriha Koguo ungikua garanta riu horo ucio. ungikua ni garanta ri he mbeca kuriha ona he mbeca urarecereirwo kuriha utanakua na nwage ni kuriha icio insurance itirihaga insurance ri insuraga ki insuraga loan principal roria wage gukorwo rihite nginya gihinda-ini riu let's assume takoba milioni imwe akoba milioni imwe ni nderwa atiriri hahe na mbia cia insurance cia saino insurance iri ukira ndakua wakua kana wonje o maundu macio meri ti mbeca ici ngiremeka kurihika aca ni ngutariria 1990 ya rwatho wa insurance wacenjirie 1990 sire insurance cia issuaga biashara na loan ingiaheire iyo ni marihaga no rikana miaka no andu ri makambia gucina biashara ciao na kuithia biashara ciao ende go insurance gikike atia atware mu ni kuri hogo kogaci ukamutia va no kuruta stock andu mamundagia ni ndirikana kesi ta icio hindi Dr. Era Fengingi kana ona wakeithia go insurance ikirihe kirabu gacini so andu makambia ku abuse so we ukari ni go share advice ukionekana atiriri eke insurance take care ya maundu maria me beyond mundu au tukana kesi miserable cia andu makeita no matigithondekaga mbeca muno tondu aikorwo metereire ria mundu arikua kana akionjeri kare igana marikua na moja no percentage ya moya andu ti mbeca nyingi ni percentage ya ni valid ni valid tagwito 0.5% 1% gwito ni 0.2% 0.2% no one of kana we don't one of yes per year no for the whole for the entire amount na hindi utakonyo mukobithagia maruni ma miaka iria ithiete biu iria thiete biu twina runi rwa 84 months ni miaka igana 84 months twenda kumenya na miaka mugwanja kwanyu hi na iyo kwamba miaka 10 15 fao kuringana na wira uria uraruta na biashara uraruta so riu ugu ni uko kuhana so garanta riu ni gwetera mundu twithomithia tumena atiriri tia gwikira no tore mugunda waku ndungicainagira mundu wothe ugu koragwo wina keen kumenya maundu ma gwaku nyumba kana maundu maku gicainira mundu ri ugu hithaga taito yaku na maundu mangi nginya wekufu the same thing gicainira mundu no nuko ukiunderstand mundu fiu ukimenya fiu ndeka mucira yakare moni kuriha nuka kwa muthara focio so be aware of the person you are guaranteeing nginya riu tauta riu ri tuta umuthe ingioka Equity ri ukomba ri ni kubatara garanta no fatara garanta nguruta ku riu wakiaga ri no iririkane turia njuririe ndaingi tukiambiriria ungikiaga ni kuonania mundu maisha make mikarire yake ndungia murata mwega ukwihokete wenda kunjira anakwiragwo mutari muratari wenda kunjira no murogi no akiona riu ndikwenda kuga kau ka mwisho ndukwenda kurikia ndikwenda kurikia ne kurikia maundu makinyire gukuri mundu riu ri ni tukurania kawe murogi ndikuonera gekuri koguo ndukiretorio ni riri koguo ni mandatory ni mandatory ketwika ta ithuere tutiuga ati no maka mundu akugaranti mbeca icio rakate no rora ku guarantee no mwaka kona account ku tonto ukirora mundu ndo agucainira milioni 3 na runi nene na reha ni 10,000 ona kiwe na capacity kogo also no ginya ko na capacity ni the same capacity ura apply ri no mwaka ona ka reflect same capacity tondu ariri ura apply milioni 3 mundu uyu ri no kona ndeka mwisho oire runi wa 10,000 roke motindika riu ni kuona ndeka mwisho kugathi guthukane ri ici ndagituteithia so nturora garanta na nikiona mundu athi apply fegi akwa thiucenjie mundu uyu kana ona kagindo ura gucenjio iragwo ongera mundu ungi uragwo iniki na njire mwethe asaine uragwo ongera mundu ungi moka makaro makona uyu ndangihota capacity re nayo ri kugithi kuhingicana mundu uyu ari citagwo green card tuicio nicio itwatireirie ati ni otha green card ni athiaga na andu akena indo ciothe akendia migunda gatiga arengaga kaira andu taito ni rauma na kumbe taito ifengi andu magati guku na cira mundu cio ngikaria green card ri uyu watigwo ri no hote kumu support
Tereke twaririe mundu uyu uroya mbeca. Mundu uyu uroka na ihenya riri inene. Ndarenda kwamba gwiciria uria gwikana no kuigua waiga ri mieri 6 ri ungikorwo wigite milioni 4 ri ukaheo cie maita matatu oka na iga acoka oka noya mbeca. Tereke twaririe mundu uyu riu ni oire mbeca ni arigirwo uria gwika nacio ni cimuhuguirie milioni 12 riu haha ni irehire githina ta mwaririe makinya maria agirwo ni kwamba kuoya agikoka kuoya roni. Undu wa mbere mundu akioya roni ni kurabatara akorwo akimenya arenda gwika atia na roni ru purpose ya roni. Gitumi ni tondu ungirora report ya FSD, Financial Services Deepening, ya iroraga households no horo wa mbeca, na report iyo irauga ya 2016 irauga mbeca iria nyingi andu makombaga cia kuria iria nyingi muno cia mutu cia keri ni kuriha school fees na emergencies. Cia gatatu ri ni cio riu horo wa ngirigaca na gwika biashara. Hau hena thina. Biashara iroka muico-ini gatagati-ini. Na ni uru tondu ungikora thie kuoya mbeca nyingi na ni cia kuria ri wari umuthi ri na uraria ni kuga uraria mushara wa miaka iroka 2-3 na ni ndauga twina roni wa miaka nginya 7. Uguo ni kuga uroya roni urie mwaka uyu no urari hana mushara wa miaka 7 kana 6 iroka. Hau hena ugwati. Uguo hena bata mundu amenye ndirenda gwika atia. Ucio ni undu wa mbere. Na nikio nginya uhoro wa business plan wina bata. Umenye biashara ndirenda gwika ri ihana atia. Capital ndirabatara ri igana atia. Ndira expect wira uyu wakwa dawa njia ri ugukura na trade ihana atia. Ni ri ngaji ya ku make profit. Gitumi ni tondu no wanjie biashara no coke ukore thutha wa mieri 2 riu githi ndurakire haroni ndwina mbeca cia kuria ukajia kuria mbeca iriku o iria uri wikirire wira-ini. Uguo biashara ile kwagire kwanjia guthii uguo ri ikajia gwikate guikuruka. Hau hena ugwati. Undu uria ungi mundu agire kumenya ni ati woka kuoya roni no undu uria urenda gwika ni umenyage ati undu ucio ureka ni kugiaga maundu materigirirwo. Kwiragwo ni gukaga utaraire ugakora kwina ugwati na niho insurance irokira. Nigetha ukamenya nako ni ta biashara yora akenda gukianjia ri ni ndina insurance yayo. Tariu thi tukihe mundu roni na ni aheana security ni ngari ri no nginya twakishe ngari yo ni insured na ti insured third party ni insured comprehensive. Nigetha ri ingikakigwa ri na hau niho mbeca iri ri gugathia atia. Uguo mundu ni agire kumenya onako ni ngari ndiragura ri na mbeca ici ndoya guarantee to ni andu ri ngari ino ni comprehensively covered nigetha ingikagea no gwati ni ngarihwo. Uguo kindu kiria kirabatarania muno ni mubango. Ukioya mbeca ukorwo na mubango na tutige kuoya mbeca cia kuria kai tutige kuoya mbeca cia consumption tondu hau hena ugwati munene muno. Reke tuoye mbeca cia kuruta biashara no ndu uria ungi ni reke tutigage gweterera utukombe. Reke twiharagirie na tu save nigetha twike maundu maria turenda gwika. Reke ngombo yukage gutwika atia gutuyuriria ga compliment haria twihaririirie. Wauga a Kenya tutwikite turia mbeu niguo kuri na tiri ndirauga ni report household report etagwo household report prepareagwo ni Finaccess. Finaccess marutaga report every 3 years ya 2016 niguo irauga. Na report iyo ni maundu maingi mega muno ni ugaga nginya ono horo wa retirement ukoraga andu matiharagiria retire. Mundu augaga ndathomithia mwana ri retirement yakwa ri hari kaundu hingi ndakuria tondu ona kuna kaundu maiko utanathie no save thina wa sako ngacoka ndimorokere rucini rumwe ndimwe ruthikiririai njoherai murigo wakwa no ni irari retire na mutikahe ng'ano tondu aikonde nda kuhingura biashara ri riu ngwenie mbia ciakwa ndikwenda gutinda ngiurura na thoni twe kuri maiko ucoroka karo ndukenda mathina na muthuri utaiguire tugikurire tugaconoka muno
nä kå rä bataraga notification atä må kanengera må rigo wakwa rä na reke njuge nä kå bataraga notification no notification ĩno rĩ nĩ notification ya mĩeri igana na sako ĩtagwo free entry free exit nĩ kuga atĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kũingĩra ũkũingĩra ndũragirĩrĩrio na watu akuma rĩ gũtirĩ mũndũ wagire gũkũgirĩrĩria atĩ CEO arũgamage hau agĩkwĩraga ĩ hĩndĩ ũngiuma watu akuma no kuma oya kĩbarĩ gĩaku ũndũ ũrĩa ũngĩ njoke njuge nĩ atĩrĩrĩ twĩ na andũ aingĩ mũno macĩvĩte na ithuĩ mĩaka ĩthirĩte no konaga mũndũ nĩ akinyĩrĩra ihinda ya retire akoya mbeca ciake irĩ kakũkũ kega koguo in 2 months niĩ no mũkanengera indo ciakwa ndĩthie kĩrĩa wĩna kĩo gĩaku tũgakũnengera ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ ona gũkua andũ nĩ magĩkuaga nĩ tũgĩaga na members ũkaigua nĩ akua na andũ ake nĩ makinyaga nĩ tũkabaga insurance ũguo mũndũ nĩ akaheo mbeca iria cĩvĩte na ongererwo ingĩ takĩ o tacio ndĩrenda gũka atĩrĩrĩ savings ya retirement rĩ sako nĩ njĩra ĩmwe njega mũno ya gũsave nĩ ũndũ wa retirement na wĩbange wega rũni rũrĩa ũrenda kuoya ũrenda gwĩkona ũbange rĩu rĩ ndĩna mĩaka 30 ndĩrenda kuoya rũni rwa mĩaka igana ũna nĩgetha gwĩkinya mĩaka 50 rĩ ngorwo ndĩkĩtie kĩrĩa ndĩreka atĩa kĩrĩa ndĩreka na nĩgetha ngĩkuhĩrĩria harĩa retire rĩ mbeca ciakwa nĩ ngahota gũcioya irĩ ũrĩa ihana mĩaka ĩno 30 rĩ twĩgoka he inde njũrie mĩaka ĩno 30 nĩ nda save o inyuĩ mũtingĩcoka mũke hau mũnje rĩu nĩ ũcĩvĩte wega mũno ũkoe share handũ ha tũkũnengereka hũva gaka rĩ oya share ũrĩagĩre share ici share thĩinĩ wa sako sako nĩ ĩrĩ share na share cia sako tũtikoragwo irĩ mbeca nyingĩ ta rĩu gwitũ share nĩ ngiri ciringi 100 ĩtatũ na ĩrĩhagwo na ihinda rĩa mĩaka 5 na warĩha share icio ũrĩaga dividend igũrũ rĩa cio tũtiĩtĩkagĩria atĩrĩ we ũrehe share mbeca nyingĩ uge nĩ share twendaga sako nĩ andũ othe ũguo mũndũ arĩ na gacunjĩ gake ga share nĩgetha agatuĩka shareholder kenjũke wakinya thutha wa mĩaka 3 tũkwĩre woe share tũtingĩkwĩra woe share no tũkwĩre atĩrĩrĩ to nginya ũkĩritaya woe indo ciaku ũthiĩ nacio no ũthiĩ na mbere gũkorwo ũrĩ o sako ona ũritaĩte retirement age nĩ mĩaka 55 55 no ithuĩ tũheanaga marũni nginya mĩaka 74 ona ũkona mĩaka 74 nĩ ũkũheo rũni na rũni rũu nĩ rũkabagwo nĩ insurance ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ mũtũrĩre no ũragĩthiĩ na mbere rĩ nĩ webanga wega rĩ wakinya kũritaya rĩ ndũthiĩ na mbere na sako ũkoya karũni o karĩa ũrenda kanini kũringana na maũndũ marĩa ũrenda na nĩgetha ona rĩrĩa ũgagĩkinya gũgĩthiĩ tondũ no tũthiĩte tũrĩ o thabarĩ nĩ kwenda nginya mũndũ wa 74 nĩ abatara garant hema ya mbũrũ rĩu tocio gũkora atĩrĩrĩ 74 mũndũ tocio gũkora ena maũndũ maya wa mbere mbeca iria cĩvĩte nĩ mbeca njega ũguo rĩngĩ ona ndarabatara kuoya mbeca iria ciothe ekĩte atĩa acĩvĩte ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ mũndũ nĩ eyakĩte wega indo enacio ũguo na gwakinya kuoya rũni rĩ augaga kagũnda gaka gakwa nĩko ngũneana kandũgamĩrĩra rũni rũrĩkũ maũndũ magatuĩka raithi no ũcio naguo nĩ ũndũ twagĩrĩire kwĩra andũ especially andũ arĩa ethĩ atĩ rekei twĩbange tene tũtigage gũtuĩka tũradepend na garanta hĩndĩ ciothe ke tũdepend na garanta rĩu no twĩyake tũgĩkinya kugaga atĩ ngoretwo kĩama-inĩ gĩkĩ mĩaka 10 rĩ ũrauga atĩ na indo ciakwa nĩ ciagĩrĩire gwĩka atĩa kũndũgamĩrĩra andũ arĩa mathiĩte na mbere research ĩrauga no mathiaga na mbere makĩria gĩtũmi nĩ tondũ rĩrĩ wakinya kwenda mbeca rĩ onakorwo nĩ bengi ũrathiĩ business people rĩ security wĩnayo njega clean security land that mũgũnda ũrĩ clean title nĩ njega na value nayo nĩ njega ũkaheo rũni rĩu koguo mũndũ ũthiĩte na mbere no kiraga gũthiĩ na mbere nake ũrĩa ũrenda gũikara ategemeire haha arĩtũragwo ategemeire indethi nĩ tũronire mũndũ ũreyũragire na aroraga family yake na no nyende mũno warĩrie mũndũ ũrenda kuoya rũni ugire wĩ mwarimũ wa mbeca mũndũ ũrenda kuoya rũni mũndũ ũrathiĩ handũ oe ngumbato mũtumia nĩ athire oya ngumbato mũthuri nake nĩ aingĩrire sako nĩ oire mbeca othe magacemania metha-inĩ ĩrĩkũ ĩno mũndũ ũrenda kuoya rũni ũkaigua mũthuri o ta ũrĩa ũkuga etoro
akaigua murengeti shwa no athie na tiwe woete roni Araigua haro ya thaburia. mutumia no oire ngumbato na aria Kana kwirire. agithii uguo kenyua cai akaigua ikombe ni kioyo na ni mutumia woire Gichanjama gikarokwo ni atumia agicaki. Isa na moka mo ringi riu ri tukorania atiriri nie ngigathi kuoya roni ndina mutumia wakwa kana we agigakinya ni kuoya ngumbato eno ni makinya mariko o ithu eri twamba kuoya twigakinya hari ati ni ndoka kuri we no anjitia garanta ni ndahura mathabu macio mothe CRB ni manjitikira na riu ni wanengera milioni icio inya ngwamba gucoka haria muthuri akuga mbeca ni ire ore mwana aciaragwo agakura agathie nginya akikura kwa mutirima nginya agikua mbeca ni ire maisha thiaga uguo ni ire cycle na cycle yo ni andu aingi turemetwo ni kumanage na nikio urauga fin access yo report ni gutumitaga ri irauga andu marakomba ni undu wa actually ni kuria cukuru na thibitari icio ile makombaga no ungirora mikare maisha ma besha ni ukambiria kuiga muthithu wega muthithu ugathi investment Shoma investment via wealth and asset acquiring riu migunde yo makari macio mabiashara macio indo icio waiga hau ri hari kindu kingi ikumuvaga in your life igawatwara stage tumitaga passive income tuchabagithia ni mbeca ciaku ria kurutira wira so ikambira kugenerate mbeca ciaku passive income ona nduri ho na nduraruta wira no he mbeca iroka mbeca ciaku ni ira kurutira wira mbeca ciaku riu tondu no aciruti no akiigire muthithu he andu ikinyaga ona cikambira gukuria to no gituigire so what so it's the time to move them to investments wiga investments riu tigo kiambiria ku create wealth na assets riu assets icio na wealth icio ticio kwambiria kurehe income yo tumita passive income nayo ni gauteithia riu ha retirement hau muthuri arari uhoro waho so cycle yo ni most people matoi so people are just at the saving stage na massive kinyaga handu ndithemba ikarutwo ciothe makawaya na Mombasa turathi Mombasa na Dubai na Naivasha na Mount Kenya kundi kwa mathi muno thaici January igoka makambiria cycle ingi igoka tonini December gakinya ikawarutwo but they are not able to move that stage to the next level ya investment then to asset and wealth creation then to passive income riu nikira tuna thina uyu na ni guthiaga as long as financial education direko niguo andu mahote ku understand to kuiga muthitho ayo na million ta ithatu account-ini that is not enough you need to start moving that 3 million isi thaturi ni ate igocoka ithie irehe how do you move that 3 million to investment no second level investment that level wealth and asset creation and then so that the wealth and asset can give you the passive income now tucoke kuri mutumia na muthuri to encourage tukida kugira maundu ma mici mutie mici ni ndogo no ni twira mundu atire kono ndagukomba ri ni wega wikare na mundu waku na muiguane tondu uguo muthuri ugari tukirora horo wa capacity tutiroraga we turoraga household heturia tuka madamu wako rutaga wira uriku mundu uragia urenda kumenya madamu wako no tungikuria madamu wako rutaga wira uriku ri twenda kumenya atiriri ni mbeca cigana cikoragwo ci household iyo no tweka calculate capacity ri tutika calculate capacity ya jenga ni capacity ya household ya jenga ya ikone siko ona kwa nisi kwina njamba ira ikara cie mutenga age twira ni singo ri gauze ha gikuyu-ini ni singo muno atwa ni singo ri tukomuhura ithabu ria singoness na capacity ya gukorwo ari singo so nituga andu ni maikare nyumba o mundu kana mundu wake na njiraga andu atiriri ni undu wa mbere ni uguo muthuri uga planning mabe plan do you really need this money ni muracibatara kwi njira ingi tungiona mbeca ici kuri guthii gukomba for example ni wathii wakomba mwathi mweka shopping mwagora ite na TV na do so what about next month what will happen na orari haloni ru do we really need this money number 2 he njiraga ku simplify ni mundu ahote kumenya kana ni guhote gwibanga ri he tuga na ndo makujohera ugatu Kimuri. Kimuri. Always remember 4 wives and 1 husband. 4 wives need 4 W's. Why am I borrowing?
niki kiratuma niki ngombe kiratuma ngombe why niki kiratuma ngombe ndirakomba ni undu wake why na what ni different koguo na why what na what na what rĩu nĩ mũtumia wa kerĩ na wife number 2 nĩ atumia acoro ni acoro aya ĩngĩ nĩ ya when yagĩrĩirwo nĩ gũkomba rĩ na ĩyo ĩngĩ nĩ ndirakomba kũ where ni cairokoi ni sakoi ni gumbatoi ni bengie ni muciari wakwa guthie kimwire why what when where and then ire muthuri ni how will I pay rĩu haha nĩho how will I pay yes haha nĩho njamba yoka how niho yoka to ni kuwe maundu mothe wona harĩa ngai yokagĩra how maithako how will I ngai nĩ yoka rĩu how ungĩhota gũcokia ciũria icio ithano rĩ ciothe ni yes kuhota ni sawa teke ngũri na ngũkũria kuma mũndũ wĩtũma ũtũtũ twĩna maiko hanini is it thĩinĩ wa interest ya bengi ũrĩhe ĩ tondũ rĩrĩ nĩ ũranjĩtia business plan maiko kwa mũhiano ndenda kwendia nyama kamakis no niĩ njũĩ ũmemerũkia ũhoro njĩtwo rehe business plan thiĩ kũrĩ kata anengere business plan no igũra ndarĩendia kĩ nyama ndamũrehera twanyita mwahe mbia interest yanyu nĩ succeed tondũ rĩrĩ kana nĩ kũgwa mũkandaha tondũ mwanjĩtie business plan na niĩ ndikũrĩire wĩra-inĩ ũcio nĩ kana wanyita kĩũria gĩakwa nyita kĩũria kĩu ũndũ wa mbere na nĩkĩo igua andũ makiuga bengi supportaga startups niguo bengi makiuga bengi supportaga startups titati tutisupportaga no tuga at least ukorwo utite biashara yo raruta urauga no kuruta for like 6 months niguo tuone experience yaku na uri urahota ku that's a business model now tondũ yo ti business plan ti business is a you must have no makoko na experience ona ko tinene 6 months some history ya ku manage biashara yo gitumine gĩkĩ research ri tari ya latest on doni ni cirabatire bere era 75% ya biashara ri ikiona birthday yake ri doni ni 90 which is very serious akiona jani na miaka 3 ona imani nakua actually 90% kulingana na report doni although dirorete kana ni legitimate mabuga ati 90% nake told tena legitimate mabuga 75% ya biashara ri ikiona birthday yake that means uti biashara 75% ya biashara ciambagiririo ri ikuanga na mwaka wa keri na ira iratura muno iraturaga miaka 20 igakua kono ere ikua icio shira kwa after 20 years ni nyamu itagwo succession succession plan ni cio pua so ni kio ikuaga mwene akuari gakua no ru ikua gikuo kia mwene tondu hari stage matekire uria magire gwika tondu biashara yakura kiwango fulani wagire kumenya ati ni agire kureherwa andu yoe muturira wayo maisha mayo ni kiorona kwena challenge so tutigenda tukorwo turakuhe mbeca alafu after that period ukwe biashara kwekwe it means biashara deposit igushoka so keno gitunire uri hite mbeca icio tondu ona process ya gutaha egoro ginya we kuri ha mbeca icio do you assign somebody tugikiuge ndag is not a startup na turabia ko introduce kitu business model no aki turania atiriri mbeca ici maikwa nengerwo ri hena ofisa wa Equity kana wa bengi wagire ukorwo agithie hamwe nake niguo hote gukiriha maruni maya ndagacoke ningi ukorwo kuri na mundu thiini wa bengi biashara no ya maikori nake ri nenda gugacoka na thutha amugure acha tari Equity ri nikio igwe ndari uhoro he subsidiary twetagwo Equity Group Foundation ni turi guoko kwa entrepreneurship training na wira wao ni andu aya mara apply mbeca cia maruni ri matachagwo na arimu mathomithagia uhoro wa biashara piwa entrepreneurship trainers na riu masainagwa andu acio magathii riu nao na njani iyo ginya riu ku challenge icio turoga cia succession na ki cia kinya stage yo makonio uria magwo ni kwambiria riu ku anchor other support system niguo biashara iko sustainable so twina arimu na ntuthomithagia andu uhoro wa kumanage biashara ni interest ya mundu a succeed ni interest ya mundu a succeed tondu the other challenge is andu the make akuri hari bengi ni cia hinga koguo gutire biashara so keno gitunire uri hite no ka graduate tondu ta Equity iko na graduation model tutikenaga riria uroko akomba igana tukona succession we want you one time uko better 300 million or billions koguo arimu acio magutwaraga stages cia ginya guku graduate niguo hote biashara yaku gukura nawe
tukurania twacoka maiko atiriri biacara kwina imwe iratuika ni conservative biacara cia tradition kugera indo China gweka atia gwatura buroti na igatuika ni ra replacewo ni maundu maturagweta uhoro wigi ma technology atiriu kwina ndeto cia Uber aga taxify aga ndo niki kiratuma fegi cicukwo muno ati business ideas itiraheo mbeca na twina business idea njega muno ta konta M-Pesa kana ya okire kiko kiho no ni uretio broti ugetio gakari ndio ka kiuria kiega ni kiuria kiega na ni kiuria tugucoka nyingi tuke turania atiriri riria uguthie gukomba ri nuonaga ni ndoya title D ndanengerana ni ndoya logbook ndanengerana heka henye nyumba ndathie ndacuria mugithomithia nduri ni mu mathomithagia wega na uru tondu no atuhe the 4 wives and a husband wega na uru wa ukorwo ukigirira indo ici na haha tugucoka nyingi andu maranirie muno micie tondu micie mingi ni rora muno ni undu wa finances haha andu megucoka maranirie merani atiriri ketwike o no twire atiriri na ni kiuria kirorio muno ati mutumia agiuka gukomba ni tuge ngumbato sako kana guthie vengi egukomba muno sako na ngumbato egukomba agure kaburi agure kina muthe ni okia kihuyukaga kuma murimo uri ungi akiuga ni nguraga mundu nethe hwa ya kana na soke itamarira ya Kimuri muthenya umwe turariria oro wa Njohoro na Ngombo tukorania ni twaigua ati ni wagirwo no kuyuria ciuria ciganona ugigathie gukomba what when and where nona ke muthuri wetagwo Ngai agoka akoria akaingira hau ni ho Ngai ari ati wakomba ri ukari hatia nyingi nitwacoka tukaigua ati andu aingi marakomba niguo marihe thibitari niguo mundu arihe nyumba mundu arihe kaundu fulani no ti andu aingi marakomba magathie kuonjorithia mbeca ici ora turia umaiko ntukuria ati ni interest also ya wa konta sako kana fegi ya kindu kiretwo dead asset no igire tinyu no nginya muthie mwetheka mugunda na hau mwaturangire members yanyu it's a dead asset uhoro wa liquidity atia no uri twira giki kirakomberwo na kio ri kuringana na uria the hana itu tiga introduce tukoiga ati twohoreri uri muru twe view sasa fegi ni ri iruta andu kuri dead asset na cio marehe kwa view sasa ya kuriga kiri asante sana mwageithio ni mundu gwitwo Antonella Kendagwa ni aratwirora Kenya kana ri diaspora ekuria kapenguria ona kavi wa kahio ni kugeithia muno twageithia muno asante sana ni tukorwo tukirora mawoni manyu na David Koinange nake aratwirora ekuria London David Koinange tuikerie tucoke kaida gatari kunene